mwaro waku. Legio muno Ken tugwatariria haha twina muthathauri wa maundu ma watho gukwa Inooro TV Gathoni wa Njihia ehariirie na egetete gutumenyithia maundu maria mathie na mbere na kuhanika guku igoti-ini na gukinyiria riu ni giki kiuma giikaro kia mbere kia acirithania othe mugwanja igoti riri itugiru gutigirira ati ni marira mitaratara iria cira uyu wa gutetia githurano gia president muthure William Ruto ugukorwo ukirumirira mutaratara ucio wothe na mutaratara kuringana na uria wataririo nwa ndandura maundu na mangi wanyihanyihia. Hihi Gathoni wa Njihia tukunyite ogeni tabarira-ini no utumenyithie uhoro wigie mutaratara ucio ni maundu mariku na mariku mariririo ni igoti kana twenjiririo haria kihumo muturio maundu manjiririe na njira hana atia kuma rucini hindi iria igoti riri rikorirwo acirithania rio makiambika giikaro guku. Thengio muno Harun wa Njoroge wa Maina na thutha wa cikaro ici cia igoti kwambiriria muthenya wa umuthi na ciambiririe kuma mathaa 5 cia kiroko mucirithania munene Martha Koome ni ambiririe na gukinyita ugeni andu aria marakinyita itemi cira-ini uyu undu umwe na mawakiri a miena ngurani iria irehete cira guku igoti-ini gukorwo magitambura makiugaga andu aria mararugamirira na thutha ucio mucirithania munene ni atongoretie gukorwo akiarira mitaratara ya igoti kana maundu maria megukorwo kumania na riu nimo megukorwo magitongoria igoti thiko-ini iria kana ihinda-ini ria thiko 7 riria egukorwo iri nario ria gukorwo igithikiriria na gutuithania cira uyu. Na Martha Koome ni atariirie ati mamukirire kana marari na maundu maramukirite mahoya 25 ma maundu matiganite maria maragirirwo gukorwo magituithania kuma kuri andu ngurani na ni ugete ati ni makoretwo makiaririria maundu mamwe macio na mamwe magakorwo makirekereria itua ria igoti kugerera ndumiriri cia nenda-ini kana kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro undu umwe kuri andu aria matumite cira igoti-ini undu umwe na aria mathitangitwo na gukinyiria riu Martha Koome ni atariirie ati maundu 7 riu nimo matigarite maria igoti rigakorwo rikirora kana maundu maria yagirirwo gukorwo igituithania na undu umwe ni akorwo igitariria ati kwa ihinda riri kuma mahoya kenda riu maundu 7 ni mwego korwo igituithania kana ikigeria gutuithania kumania na riu na Haruni hihi no twambiririe na guthathaura mamwe ma maundu macio 7 ni mariku. Igoti riugite ati hari maundu umwe wa maundu macio 7 kenda ni uhoro wigie mutaratara kana mitambo iria yahuthirirwo igoti rikauga thiini wa cira uyu wothe gukinyiria muthenya wa Jumatatu rigukorwo rikiurania kiuria kimwe kia ati kana mitambo iria yahuthirirwo githurano-ini giki kia tariki 9 mweri uyu githurano-ini kiu mitambo ya yahuthirirwo mitambo igie norarikana ni kwari mitambo ya kurora ciara cia mundu mitambo ya gutuma maumirira mitambo iyo ri iyo yahuthirirwo ri ni yakinyaniirie ikiro icio yakinyaniirie ri ni ikiro cingihota guthurimika na njira igwete na mitambo iyo ugwe ikiro icio ri ni cionanirie uigiririki na ni kwari na ugitiri wa kureria ikirio giki ni kimwe gia kiuria kiria igoti ri gutukorwo rigituithania thiini wa cira uyu wothe. Hihi Gathoni turorere undu na kiuria gia keri. Kiuria gia keri ni igoti ni riugete ni rigakorwo rikigeria kurehe utheri wa kana hindi iria form 34A na ino ni form ya moimirira kuma haria ceceni-ini ya mbere ya gwikia kura yakoragwo igikirwo mitambo-ini ya IEBC kana server-ini kana ni kwari na uhotekeku ati kwari na andu mahotaga kuingirira mitambo iyo magakorwo magicenjia maimirira kana magakorwo na uhoti wa gucenjia maimirira kana hihi gutharia kana gukorwo magicenjia na njira o yothe form iyo kuma uria ihurirwo bica haria ceceni-ini ya wikia wa kura oginyagia hindi iria yaikagio mutambo-ini wa IEBC kana server cia IEBC kuria maimirira macio macokete riu magakorwo ni mamuingi na mundu wothe no akorwo akiona maimirira macio. Na ukiuria kia gatatu kiria igoti riugite ni rigukorwo rikimurika muno thiini wa guthikiriria cira uyu ni kiuria kigie riu tondu ni kuri na thitango ati form ici 34A cikiuma kuria ceceni-ini cia guikiria kura
igĩũka ceceni-inĩ nene ya gĩtarĩro gĩa kĩbũrũri atĩ cigĩtumwo na mĩtambo nĩ kwarĩ na andũ macinyitagĩra hau gatagatĩ magacenjia maumĩrĩra maya. Rĩu igoti rĩrauga kĩũria gĩa gatatũ gĩgakorwo kĩrĩ gũtuithania kana nĩ kwarĩ na ngũrani ya fomu iria ciatũmirwo kuma kũrĩa ceceni-inĩ cia gũikĩria kura na iria cionanirio kũrĩa mĩtambo-inĩ ya IEBC. Fomu nĩ kũrĩ na ngũrani, na hihi nĩ kũrĩ na ngũrani ĩgiĩ kĩrĩa kĩho, content ya fomu ĩyo, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo rĩ, nĩ harĩ na ngũrani. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩngĩ igoti rĩgakorwo rĩgĩtuithania. Na Haron, kĩũria gĩa kana kĩrĩa igoti rĩratanya gũkorwo rĩgĩtuithania cira-inĩ ũyũ nĩ ririkana kũrarĩ na icigo kana kaunti igĩrĩ kũrĩa ithurano cia gĩturwa kĩa gavana ciatĩririo, icigo 4 cia ũmbunge kũrĩa gĩthurano kĩa ũmbunge gĩatĩririo, na wadi igĩrĩ kũrĩa ithurano icio ciratĩririo na cirakorirwo igĩtabanio mũthenya wa ira. Na cira-inĩ wa Azimio kana ũrĩa ũrehetwo nĩ Raila Odinga ũndũ ũmwe na Martha Karua nĩ maugĩte atĩ gũtĩrio kwa ithurano icio nĩ gwacangĩire harĩ gũtigĩrĩra, nĩ gwacangĩire gũkorwo atĩ hihi andũ a kaunti icio kana icigo icio matieyumĩririe na njĩra ĩrĩa ĩngĩerĩgĩrĩirwo. Na kũringana nao icigo ici ciothe nĩ icigo inyitaga mbaru mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na njĩra nene, na koguo agakiuga atĩ haha nĩ takorirwo agĩkungio wara kana gũkorwo ithurano icio igĩtĩrio nĩ gwacangĩire harĩ hihi gũkorwo ikĩnyihanyihia kura ciake. Kĩũria kĩngĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩmũrĩka Gathoni nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩa nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa thitango ya Raila Odinga na Martha Karua na thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio nĩ makorirwo makiuga atĩ kũrĩ na icigo imwe ta rĩu makĩria kaunti-inĩ itiganĩte ta kũrĩa Kirinyaga, kũrĩa Nyeri, kũrĩa Murang'a, ũgatuĩka atĩ kura iria ciaikirio cia gavana ciarĩ nini gũkĩra iria ciaikirio cia president, na gũgatuĩka atĩ kura cia president nĩ ciaingĩhire gũkĩra iria ciaikĩirio magavana na iria ciaikĩirio ajumbe, iria ciaikĩirio maseneta, iria ciaikĩirio women rep na iria ciaikĩirio my MCA. Gũgatuĩka ciĩkwo ithabu rĩothe cia president nĩ ciaingĩhaga gũkĩra icio ingĩ cia iturwa icio ingĩ andũ mathurirwo, na ũguo makauga harĩ na kaũndũ karĩ na kĩũria hau, na rĩu igoti rĩrauga thĩinĩ wa thikũ ici 6-7 rĩgĩthiĩ gũtuithania, rĩgĩthiĩ kũheana itua rĩarĩo nĩ rĩgakorwo rĩgĩcokia kĩũria kana nĩ kwarĩ na ngũrani ya kura iria ciaikĩirio president, gĩturwa gĩa president na kura iria ciaikĩirio iturwa icio ingĩ cia kaunti. Na mũtaratara-inĩ ũyũ wothe kana cira-inĩ ũyũ wothe ririkana Haron nĩ atĩ kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩtuithanio nĩ ũhoro wĩgiĩ moimĩrĩra ma gĩturwa kĩa president, na igoti nĩ rĩgakorwo rĩkĩgeithia gũtuithania kana commission ya IEBC nĩ yakorirwo ĩgĩkithia gĩthurano na njĩra ya ũma na waragania kana kũringana na katiba, na nĩ ĩgakorwo ĩkĩgeria kũrora kana ũtaranĩria wa kura o ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩgĩthũrima moimĩrĩra na nginyagia harĩa hakwanĩrĩra kana mũtaratara ũcio wothe nĩ warũmĩrĩire watho kũringana na gĩcunjĩ makĩria kĩa 138 gĩa katiba. Na ririkana makĩria njatũkano ĩrĩa ĩrĩ commission-inĩ ya IEBC, makomishona arĩa meyeheranĩtie na Chebukati mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno maugĩte Chebukati atwarithagia na mbere mũtaratara ũyũ eta mũndũ kĩũmbe, na koguo ona njĩra-inĩ ya gũthũrima, njĩra-inĩ ya gũtaranĩria moimĩrĩra maya kũrĩ na andũ matanyitire itemi, na koguo makageria kũrora moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC Wafula Chebukati nĩ marũmĩrĩire mũtaratara, nĩ mataranĩirio wega, angĩkorwo kũrĩ na andũ matanyitithirio itemi nĩ mathũrimirwo wega gũtigĩrĩra atĩ moimĩrĩra marĩa manĩrĩrwo nĩ kũringana na kura iria ciaikĩrio. Kĩũria kĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũria namba 7 kĩrĩa igoti riugĩte nĩ rĩgĩkinyanĩria itua rĩarĩo nĩ rĩgakorwo rĩkĩmũrĩka gũcokia kĩũria gĩkĩ nĩ kana president mũthure William Ruto nĩ akinyirie gĩcunjĩ gĩa 50 kuongerera ĩmwe gĩa kura iria cibataranagia nĩgetha wanĩrĩrwo wĩ president mũthure bũrũri-inĩ. Igoti ririkana nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ Raila Odinga na Martha Karua makauga atĩ kura ciatarwo kũringana nao, kura iria cianĩrĩirwo cia president mũthure William Ruto milioni 7,100,000 citiaiganĩte gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 50 kuongerera ĩmwe kũringana na gatiba. Igoti rĩrauga gũgĩkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ kĩũria gĩkĩ igoti nĩ rĩgakorwo rĩgĩgĩcokia. Na maũndũ mangĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩgeria gũtuithania Haron nĩ kana
angikorwo ni gukoneka ni kwari na kana ni kwari na maundu matarumirire watho thiini wa mutaratara wothe wa githurano hihi mahitia macio magakorwo makioneka kana maria mutongoria wa Azimio Raila Odinga arehete igoti-ini makuonania ni kwari na kana ni kwari na kuingirira kwige mutaratara wa githurano hihi mahitia macio ri ni macangire na njira o yothe moimirira mothe magiturwa gia president maria manirirwo ni Chebukati. Na undu wa muthia Ken uhoro-ini uyu wothe hari ciuria ici ciothe igoti rigakorwo rikienda gucokia muthenya wa Jumatatu na maundu maria ngerwa iria igoti riigire ni uhoro riu wa kuheana mwerekera no hihinyitwo no urahihinyirwo ni maumirira macio no urahihinyirwo ni mutaratara wothe wa githurano igoti rikorwo rikianirira ni ng'ania na kuma hau ri igoti riheane matua mario iguru ria kana githurano kiu ni gia kinyanirie ikiro iria ciendekanite gi gatiba na kana githurano kiu ni gia tabanirio kuringana na watho na undu ati maumirira macio mangithie maneanwo igoti-ini ringi kana bururi-ini ungi mutaratara ucio wothe ungirumirirwo maumirira mekuoneka o maria monekire ni ruhonge rwa kana commission ya ithurano bururi-ini IEBC. Riu gathoni na njira nguhitu nigetha turikie ni tuhutie horo wigie matua maya kana uria igoti rihotire guturanira uria hota guturanira maundu akorwo ni andu aria maraikitie mahoya petitioners maturanirwo na njira hana atia akorwo ni andu aria maracokia andu aria mathitangitwo respondent maracokia na njira hana atia tukianjirira ni ati mundu uria uratetia maumirira maya na njira nene kana uria uigitwo na mbemwe thiini wa mateta maya ni Raila Odinga na Martha Karua thiini wa Azimio acio nio mekiritwo ta andu aria marateta kana marang'ethanira na mutaratara wa githurano na maumirira ma githurano na njira nene na igoti ri mahete mawakiri ana gathoni na makakorwo mena mathaa matatu rucio gukorwo magitetia mutaratara wothe wa githurano hihi ndui kana gathoni wina riboti iyo igie petition ucio wa keri wa muira umirorete hau uguo ngwicira wa muira turorete hau Haruni tumenyithie mwiroreri ati kuri na mahoya meri kana mahoya meri maraikitio guku igoti-ini gukorwo kana gukorwo magikuruhanio cira-ini uyu na igoti-ini riteaniire guteaniria mahoya macio na ni mahoya mori urari mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria undu umwe na ihoya ria uria wari na itanya ria kuhuranira giturwa gia president Ruben Kigame uria ugite ati kana arageragia kuonia igoti ati Chebukati gukorwo akigiria akorwo ritwa ria rikorwo thiini wa ballot kana akorwo kihitaitano-ini kia president ni akorirwo akiuna kihoto giake kia umundu kana ni akorirwo akimuima mweke ucio wa gukorwo akinyita itemi undu-ini uria ahetwo wiathi ni katiba na hari Moses Kuria nake ararehaga cira wa kuga ati ngwataniro kana mutongoria wa Azimio Raila Odinga undu umwe na Martha Karua matiagirirwo gukorwo makirehe cira igoti-ini tondu maundu maria meyumiririe kuria Bomas of Kenya kuria maumirira maya managirirwo maria maumanite na amwe a andu aria mari mwaho-ini ucio wa Azimio ni macangagira hari kugiria moimirira kana mwikariri gitwa commission ya IEBC wa Chebukati gukorwo agikinyaniria wira wake wa kwanirira moimirira tondu arataragiria ati ngui iria ciaumirire muthenya ucio kana ndagika nini mbere ya Chebukati kwanirira moimirira ni ciagirire mamwe ma maundu maria mangiakorirwo makihanika gukorwo magikinyanira na kogwo araugaga ati cira uyu kana cira uyu wa Azimio ndwagirirwo gukorwo kirehwo igoti-ini no toria twatariria ni ati igoti kugerera ndumiriri iria irekereirio ni Martha Koome mucirithania munene ni riteanirie mahoya macio meri na kwa ihinda riri riu Harun mahoya ni 7 thiini wa mahoya macio 7 gathoni ri andu aria angi mahoete igoti ri mathikiririe na magetikirwo ni John Njoroge Kamau na agakorwo na agetikirio tu gukorwo na mawakiri meri igoti-ini na akaheo ndagika 30 ni igoti cia gutetia maumirira macio na mutaratara wa githurano ungi nake ni kiama kia andu ethi Youth Advocacy Africa na maturanirwo na Peter Kirika na umahetwo mawakiri metikiritio gukorwo na mawakiri meri ririkana igoti rirauga ritiri na
mweke ucio munene wa gukorwo ri na gukigia andu aingi ni undu wa nginya mawatho ma murimu wa COVID-19 riu rikauga aya nao makaheo mawakiri meri na maheo ndagika 30 ungi nake ni Helefa Halifu ni muhuraniri wa ihoto na Jojo Sewe, Ruth Mobi na Grace Kamau acio nao mahetwo ndagika 2 na magakorwo kana mahetwo mweke wa mawakiri meri na ndagika 3 na riu na ni kuri na David Kariuki no mbere ya twambete guthie na mbere Gathoni ndiramenyithia ati twambe tuhiuke kuria kaunti-ini ya Mombasa ku nikuo ni tugukorwo tugicoka haha no kuria Mombasa nikuo maumirira ma giturwa kia ugavana maranirirwo Abdul Somad Sherif Nasir ari muhotani wa giturwa kiu kia ugavana wa Mombasa. Reke tuthikiririe uria mwena ucio kuhana tucoke guku.